atirere tiga kwanira tiga kugera na kourungu toracona kakwira ngai ne thengio ne kundaria na kunjarahura na kumenyerera twarahoka na ithui haha neho turoigira nitwe ngai ni urathimanaga tarorore twikite wega atiriu ni ithuaya toka kwanjiriria kiumia kingi gia the 6th of September 2021 tugecanjamuka hatire handu haragutura wetereire okakakaka konyua mae mahiu utheke igwa warahoka wega ucio niguo tongoria munene macio mangi ni makwiyarira ni thengio ngai ni undu wa gutwenda na gutumenyerera na ni makiria gukugeithia muthenya umuthi muthenya wa Jumatatu na ndirehoka weekend ya kwirari njega gwakwa ni kwega gwitu ni kwega githogoro ni kwega kwanyu ni kwega team Shanjamuka silent listener wewe goko Kenya na korana Kenya good morning na ni etetagwo muthoni wake Rombar the only Bazua region metabuni akamemeka yokame the only with the one and only the one and only the top baby top and still the one and the only Bazuki region haonde ni haroka wega muno aone ho hega ina the area have you been toerega inere ndona tari wiki ithatu tamaka mundu ni ararigwa terere gutiri undu ma ongioka tubangirwo kaundu ka weekend ni ndahaurire gatonye thimu araiga atia ni ara ekumenyora ekumunyaga thaia amenyore kumunyaga thaia gakantere tonera ugite atiriri tutirihota gwika cimbisa to turendaga hawa hianyu tukona na weekend twenda hawa hianyu ona tutingihota gwika cimbisa hekwenda mundu menyeranite na ciana na mundu na kawana ka muthemba ucio to turwarora hianyu wacoka rora ciana iria ingiri athire no tiga arona kaba wa hianyu ithuĩ nĩ tũgũthũkia rĩu gathaia nĩko karahĩtana onako gathaia nĩko karahĩtana onako nĩ ũndũ wa country music tũrehwo rĩu ithuĩ tuone kana nĩ tũgũgĩcaba na ithuĩ twĩtiarĩ ũrĩa mũnene kuga rĩ ithuĩ no kuga boss akisema jump tũramũria how high hĩndĩ ĩyo twĩ igũrũ ũroiga njambate kinya kũ hĩndĩ ĩyo wĩ igũrũ rĩu boss akiuga ithuĩ tũkĩrĩa aka ico hiana atĩa na niĩ ngoretwo ndĩ chonjo ndũgũ no ipasi ngoretwo twĩ sawa mũno na ithuĩ no kwega gwitũ nĩ kwega no kũ relax ũguo ũroiga atĩ yo betherete atia okumuthete karora hamwe ũroiga atia gũtirĩ kabombo ũngĩona kũu indo ci hau gũkumutha gũtirĩ kĩndũ kĩgĩko na waya ũroiga atia na nginya mũhu na makara kwanja thaburia ya gũci na mũhu general cleaning ginya karia kangima ginya thaburia kangima gũtirĩ karima kegĩko kũu tũrima tuothe nginya karia gakĩmĩrango tũcũhĩ kila mahali ruguru orere tũrima tuothe nginya ruguru orere ongorwo ni na rungu wa itĩ tona mbĩa nĩ cihĩthaga nginya rungu wa itĩ na ruguru orere wa kana nĩ orere wa mwana ũkoragwo wĩthĩ kagwe nĩguo kahota kwamba rĩu gũtikĩrĩ na ũru no kũhorera na Ngai nĩaigaga cleanliness is godliness to secondliness very good kwanyu nĩ kwega gwitũ nakuo rĩ inyuĩ na ndaindo weekend ndiumĩte kuma Ndara Thoguo nĩ ndĩkĩmũĩ kwenda kuona nyũkwa thoguo nĩ ndĩmũĩ wega maitweto mutio na bothe merashia birthday na kina Dennis tuonanete ori mwe nake no ni kwenda tucira twaragia aikamba matienda maundu maingi ucio ndenda wana te wa gutinda hau ate ugiuka hau kumuthekathekia ndarenda kumingo wewe aterere umuthe birthday ya menau Dennis Gathaia na mutio happy birthday maithe mutio happy birthday mami happy birthday na Dennis Gathaia happy birthday na moya yako nenge matuko mainge bio moya yako nenge nando kana keithio nĩ mũmaitha nĩndakuhĩrĩria onongone ndĩroka nĩndoka ta ndĩroka nĩtũkũmũhũrĩra karwĩmbo ndetegetagwo mwĩai wa Sanguma wĩkĩbĩla nĩ Kasumbe ayayayaya wa Kasumba wĩkĩ setani we mũcinde yes rĩu rĩ setani wĩkĩ we mũcinde basi nĩtũkũmũrikĩra nĩtũ nakuo twĩ chonjo
ĩyo ĩtagwo Kenya. Reke ngwe na ngo tutirathama. Leo nĩ Nairobi. Ĩno ĩtagwo Kanairo tutirauma. Kanairo tutirathama. Na Kameme tutikuma. Ona gĩakwa gĩthurano kau kĩngĩ. Ngai atoha matuko. Regathe nĩ agakorwo atenetie meciria. Akorwo ariganĩirwo. Marĩa moru arabanga akorwo na marĩa mega. Ni munene ũcio areke narĩ tũtangathe wiki cigana ona. Thutha wa gĩthurano. Ũcio ndĩmũhoyagĩra atĩa ma. Akagarũrũka meciria areke matũtangathe. No memore ya maũndũ marĩa moru makũgera na ngero rĩ. Ĩyo Ngai nĩ akamĩtharia. Ũcio no wĩra rĩu. Ona agatwĩtaga mabeste. Ariganĩirwo nĩ arauga tũbutwo. Otherwise. Na ithuĩ ndĩkĩre chonjo. Twaikara wega. Ira nĩguo ndĩraririkanaga atĩrĩrĩ ndorio nĩ Manjangwa. Harĩ igĩte ikombe atano rarĩ. Ikombe iragaimũ. Haiya. Haiya. Akĩũria kĩĩkũria ũguo. Ti hakiri ciakwa iraririkanire. Cai ũrĩa warĩ kwahinga mũciĩ rĩ. He cai warĩ kuwa mwĩrĩtu wake agĩũka kũrio. Scholastica. Kĩmahe ikombe. Kĩmahe ikombe. Nĩ magũcokia. Nema ona ikombe harĩ ciacokire imwe gwĩtuĩka cigana ona ciramenya ihana ikombe ithatũ citiramenyeka no nĩ ngagĩra bahati mzuri nĩ ndaciohete karigi koguo mũgũthi mũrutĩirwo cianyu iria cina karigi kairũ cienda nginya ũgatatĩria karangi no na rangi wa nyũmba ũgatatie na thutha tondũ nĩ ibati gĩtingĩuma ihenya rĩu ciacoka ikombe kendarĩ ithatũ igĩtiga narĩ koroma nĩ ngũmenyaga ma no akorwo ena thĩna wa ikombe tondũ no ndakĩgerie rĩu nĩ ndakiuga atĩ nĩ ndikwenda haro tondũ Taira nĩ anegena mũno na akĩnegena ũguo rĩ ũkaigua nake Aisha rĩ na araikia kiugo atĩ nĩ kwendia ngakĩ ũguo ndamenya niĩ ndingĩendia gĩkombe kĩndũ na kĩngĩendekaga kĩna mbeca njega nĩ thuburia na thuburia ciothe nona ciĩho niĩ ndaririkana o kũrĩa kwahinga rĩ kũrĩa cai warĩ very fast niĩ ndagĩthiĩ bara cia mĩciĩ nake Ngai nĩ mwega mokerire tene ngorire makinyua cai kunda cai ũguo ahonairie ndauga nĩ ndoka nĩguo tũkĩarangie mũkĩhana atĩa itirĩ na ũru rĩrĩa he ikombe ciariganĩire gũkũ manjĩra mbonyue cai tiga tũkũtũkũ ndarigua gĩkombe gĩa cai tene hĩndĩ ĩyo gĩkombe kĩrĩa kĩranyua na mũtumia rĩ gũgĩikia ritho nguo rĩ ndĩna karũrigi ndamenya omaya ici nĩcio ciakwa ona takundethe ndamwĩra ĩgĩkĩ oria nĩkĩ cemani gĩkombe na nĩ mona nĩ gĩakwa ona gĩtikĩrĩ na mbara rĩu wathiĩ atĩrĩrĩ tondũ no ngwendaga gacai kangĩ-rĩ ndani na cai o ngũnyuaga ndacoka ndamenya gĩkĩ kĩama gĩakwa nĩkĩo ngũikia harĩa ndĩraikia na rĩu nĩ egũkĩrĩte cai anengera gĩkombe kĩngĩ ngĩthiĩ kuonoria cai ndigwona gĩkĩ kĩna karũrigi-rĩ kaũndũ ka ngathĩti karigwo atĩrĩrĩ athuri manjiri gũciraga nginya macira ma ikombe andũ mathiĩ macira ma baconi tacokera hau no cokere wega no cokere na njĩra njega ũndũ ũtegũcinũra mũndũ kaũndũ ka ngathĩti-rĩ geciririe atĩa karigwo atĩrĩrĩ athuri manjirie gũciraga maũndũ ma ikombe ciohetwo rũrigi kana magũcira maũndũ ma baconi harĩa ĩkinyĩte oya ngathĩti no njinũrĩte no sawa gũtirĩ ũndũ nguga oya na maũndũ ma bũrũri ndakiuga atĩrĩrĩ reke ngĩhutie nĩguo oya ngathĩti huria ngathĩti wathiĩ oya atĩa Thũgũrĩ Express tondũ kaningire nayo rĩu nĩ kũgarũrũka mũthikĩrĩria gũkua gĩkombe nĩ chacio twĩ nduma-inĩ ha mohoro ũrĩa matũigĩte na ningĩ mũtumia wa hinga-rĩ nĩamenya harĩ ikombe ciariganĩire nĩ kũneana huria ngathĩti peji ya mbere oha ĩng'etheire ũguo marutwo mbica erĩ mang'ethanĩire okorwo nĩwe ũmatuaga tũkahanda mata okorwo nĩwe ũmatuaga mata rĩu hau nĩ raini ya mbere atahiũkĩirwo okorwo nĩwe ũmatuaga tũkahanda rauga mũndũ anyitĩte ũguo 6 anyitĩte ũguo 6 anyitĩte ũguo 6 marũgamĩte ũguo harĩa marĩ okorwo nĩwe ũmatuaga tũkahanda acoka arona ndĩraigua ndĩrakũra atĩrĩrĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ oye atĩa ndakwĩra atĩrĩrĩ
Mengai. Ongoro niwe uthugumaga. Tukanda. Rizare tugathugume. Haya. Tuthikuhanda. Ngai. No cio riu. Mheshimiwa Honorable Alice Wahomeri. Kwira kanini kega. Atia. Ongoro niwe umatuaga tukanda. Andu ake nithikiriria indauga atiriri okorwo kanini kega niwe uthugumaga tukahanda erwo tutikuhanda. Mutumia wa miaka iyo yaco ni kuigirirwo. My namesake. Aca, tacokera wega. My namesake. Namesake ri. Anga no yo menyaga ro. Ngai wa batire. Ateregi ui Jesus. Teregi atia. Tajera. Okoro niwe. Ba kana eko. Mucemani-ini. Mucemani-ini mara araiga atia. Atiriri. Ndiro kono iwe atiriri. Ko atiriri. Ira sade. Ira ni sade. Ni kurai na riri. Ni kurai na mucemanio. Na guku guo mwena wake ni uguo. O kanitha. Baba munini ri. Narahiukite mwena ucio. Baba munini ndai na uru. Koguo munene ndanathikiriria mitha. Nawe. Aena ka tumbler. Nawe. Mwafa munini agithoma uguo. Baba munini na problem no guthoma arathoma. Akaigua hallelujah akaigua mwathani agocwo. Kero humburia hana. Uhere thuinyanya kamure guku. My namesake eko. Ario haha. Herere. Aikarite oguo. O igotire na kamuko ga thiini. Karacuthiririo muno. No arari mwega. Ataingirite kanitha. Araiga atia. Akiuma. Adiriri. Okoro niwe uthugumaga tukanda. Kuruma. Rugathugu. Rugathugume. Wone tutikwa. Utikwada. Na ndamwira uma. Mutikanyeterie riki. Mutumia ucio na miaka ite. Kanini. Na akiuga uguo. Kanini kega. Mutumia wa ndagitari. Kanini ni ukuga kanini. Kanini reke ngwire. Utekiendia rero maithiga. Okoro uthugumaga. Tukanda. Dareke. We, kanini. We, kadogo. Akada kuuma. Kadogo nweteri. Nuko no kindu mwina rigathi. Ni nywana guku. Kadogo rara guku nwe ndirariria kadogo. Okoro niwe uthugumaga. Tukanda. Kadogo. Kazuri. Sadora. Mwa. Dodore. Mwa. Ya. Tukanda. Tuthikuhanda githirbu giki. Tondu kwina ng'ande raidi amiji. Kwari no mboco. Na ndegu. Niguthie ni gatheti na thutha. Kadogo. Kadogo. Okoro niwe uthugumaga. Tukanda. Tuthikuhanda. Thina ngareti na thutha. Njiguira na nita ndario. Ure. Merio ya dirikania Rakeli. Rakeli. Oreko. Sebo. Rakeli ale wako ule gwito kibebeli. Ni mwahandire. Ai, Rakeli. Ni mwahandire. Ale wako ule gwakirira. Ai ai ya. Hai thuru, riu tugike atia?
muthikiriria ndarenda kunyua kindu tonda gukihanda na ndakunyua kindu ni Jumatatu ri na gutire kindu arahanda koguo tarau reke tucokere ikinya gwa ikinya botiga na kigondu uthira ndokoragwo turegete atiriri ario ria kuri atiriri ndokoragwo twetiari urajira okoragwo wetiari I'm talking on behalf of myself and a million women ni andu kwiyoha nikanda kwiyoha ndona kanda ndiri ra decide wega arafu kimundu kiria muraragia nakio kihike we no ko mudagitari wa ni mwaremaniru uria muthungu wa Cuba uriku ndagitari a Cuba moko uguo ariku ira watumitwo ramu guthondeka andu itakimui kare uramenyera ngai kuriganagirwo ni andu na ihenya atia ongera ndagitari wa Cuba nona hindi ira waregete guka wiki ta ithatu ngikuona ruheni uguo no gicoka kinjira muthungu muisiraeli aca ni ndi ndona muthungu niu niona ndimwero ni nyenda nyauthi ukwenda mundu muiru ngora tu no ngahora confuse na mzima no wewe nda muthungu ndaga muthungu ino ni kwenda muthungu kimundu kiiru wega no ninge tita mucembe no age haria kiri onake ndi mwega in fact ndo riu ni kiria black and yellow Bracken we ni black na we riu wikiria ni yellow yeah muthungu tini njuga we kirathi kia muthungu aca ai mukorogo ni ura weigite mukorogo ni muthungu we ni muthungu ndo mu Afrika we ndanyeuthi riu ndirenda nyauthi ukwenda nyeuthi kwa ndiona muthungu ndigeciria ati haha no wiki ati ndiga hau ni gute ni kwanza na riu ngathie step higher Gikuyu okwenda Mugikuyu option 1 riu no waka wega Mugikuyu ngai no he mundu kiria urenda ndikeje kuga hawa muthungu kiki aca ni ndikwenda githungu tondu hari undu hangithi iyo igua atiriri ungithio atiriri tariu kigondu ni arathi ni abangite kuria tondu ni tukwamba gutumwo ri mangire manwo kuria ri na kigondu ni enda kuhikania ri ciumbi Zimbabwe aca riu ucio nduri nake ni abangite na kuu kuria arabanga hawira please baba itu ndakigwa tari kurigana na gutu guku ri gibeti ni top thiko ici ri andu enda magateithania muthuri na mutumia nene ndikoretwo ndika muno na angikorwo ni gutuma ufute wira ni aikare gukuhikia ndigikoretwo ngireha biru ndika muno ndikiambe ndiherwo miaka iyo to compensate ume wira ri no randeithagia riu ni ume wira riu ni baba no riutaga mawira mothe ruta wira mothe utiga wira riu ikare mucii ni riu ndiukaga atia ndagathuke no akorwo ena thina ngiuka mucii urakigira ki ndikwenda mundu urokaga au kuropoka nje guka kwaria ngano na niguo kwanza wikanua koru aca riu ni kurenga arata atiriri riu mundu ngitikirio kihingo no runjaga turekeria matumbi athiite agikorwo bize andume kwanza wewe homebreaker atiriri ingioka njaria ndingicera mwena muthuri waku au ngioka kwigagora na cia gwakwa ngathiti-ini atiriri kanua gaku ni kahiu ndungienda njere we no uyu akanini kega ri same urauga akamatua tugatiganira reception yo hiki ni ugakorwo MC kuma hau ri miaka yo cuari no ukinyitirwo thi gingi na MC ndigakurihia ndio kandehia ndukanogie no wandeithirie ni tukariha murata wa mundu ri ti haha ndikwenda unyandikithie guku tuko no ndo no nginya ngena kuria mwathii kuria agutwara ka MC arathi nginya bridal shower atiriri kuria watwarwo ri nginya honeymoon niguo ingiorio ni muthikiriria kuria wathire ri arake neke yugira nende Facebook we followers muthoni wa Kirumba aka Baby Top eni ndugitage kihojo original ngamera ari nie makaruta ripoti hari andi wewe ndetende tucia kwa ni reke ingire reke ngwire ungihika reke ngwire reke ngwire ungihika reke ngwire ndingiro he mundu maundu ma na ndungikamboeka ati muthuri ni ati ni athire ni aruta ni oka mucie rucini auma
we ikando na stress na ni ndarikia ha ni ona ndirenda thie thabari biu muthuri athie ona korwo ni pilot agathi na kou mwori to ni menyerete guikara ndika ri agathi akarehe kibeti tukaria nayo kanjira ri atari kuo ukatukaria story tugaikara tukwanji macira turara na kiwe na we muthuri we na we gwakwa ugukiboeka ko ndiraboeka ona ndina mathaa maku na no igwe nigukorwo riu nyongerire twana atiriri ukaga mathaa makwa ni wenda kuga riu ukaga mathaa makwa guthikagiriria kameme rimwe na rimwe miakera tuikarite nawe ri no njagire bata riri wahika gukorwo ndi customer aria twiraga aria matarahota gututhikiriria ni undu itumi ngurani riu niguo ndiugaga andra maratuthikire matarahota gututhikiriria ni undu riu hindi yo niwe ni tondo ndi toro ni kurira mwana kundirira utuku ni kai ke ngwire undu ungi mwana ni arire na ni banga cia gwaku no umenye mugeni ni rui uriko mugeni ni rui ai korwo icenda ri aratuika ruiri rekiona ni ngoro na mugeni ni reke ngwire ni gwaku ndikaniara reke we haragirie tene gwaku ni ndikaniara ni ni ndera we ni unjui oi otangekenyi kiondo kiria ingigucorera mugeni nginya mugunda kirutwo borithi gucorera tondu ngikate for example ayo kuona ona muikie githeka we ndunjui nginya ni onjora mundu muikarite nake miaka 10 na kindu agwika atia nduriririe kigucorera giskandro kai ngoragwo na andu haha undu nguohwo ndu kuingira njera no imagine ndi njera igigucorera kiundu we tondu ungiuka riu guthukirie tumiaka turia twagukena we withu ya uthii wa na mbere kiundu kiria ingigucorera na ni ndiramenya na ni kamwiro hikite ri kiundu kiria gukorwo gucoreire maduka na njorere ndu ma na ni ndago promise na ni go promise atiriri oikine waku ri ni ngaigithia security agweka ate ba ndukana njigirira kiundu na ni ndago promise oikine waku ma ni ngaiga security yake geta ex guard Joel Musembe andu aria njui na weta mwaneki OCS wa Gigiri na mwaneki wa Gigiri moke tuikare na hau murango-ini gutikaiywo iheo we undu weo henda stand by kwanja haria hagakorwo hakiurio ni mutungatiri ni moikarite o wega kirindi muri thayu uyu ni father wa mugunda tondu riu tugakorwo riri kuri our Lady of Rosary Catholic Church Father George auga atiriri we ahunjie anengerane haria aria matanjui njitagwo father wa mugunda kana father shambani twina gikeno kinene makiria ni undu wa mwana omwe itu guka kwenda kuhika uyu mwiritu wa Ronja etagwo Muthoni na twina kimundu kingi haha oria ruto dikio ni ucio we ni we wi hindi yo na kamwira ndi manyitithanitie ni nguria akiuga ni nguria uguo ri njira Joel Musembe na ex guard securities na OCS wa Gigiri mwaniki nguri maitho riu check cover take cover ana guthukire twa Julia Terere no ni ndige maka he mundu thokia fio wina gitumi o giothe kingigiria jira mwaneki cover up ona ganagira ku kanitha-ini take cover up ya athira divert nene ndatekerire ora kwenda kuga niki kirakabwo rĩu cigurira iroka kwĩ batha nduria uringi kana kwina mundu wina gitumi o giothe kingituma Muthoni wa Kirumba itakere mutumia wa mundu age kuhikira reke ngwire riu tigo uraria
hindi andu makorwo makomete ndumaiga kabara andu makorwo makomete kanitha-ini na nä ngakorwo ndehete rä rä mucumari murata wakwa witagwo Abdi ena nguo hana å guo na nyitä te rä rä anyitä kanyamå kahana nguruneti nä getha å rä a å kå geria kwaria aige atä a to å roneka ta we å ramenya må no to å raratha kana kwä na må ndå onao å ngä giria må thoni tugetegwo njaramba må thoni na njaramba mahikithanio na må ndå å cio agakuga å må thä ndakanarie orä ndä mere kabara nä rä kä rä na må thuri na ndä ragä tangathä ra haha thä othe kamenya rä no ngä rå gamia utakorwo we nä wä na maå ndå maku utakorwo nä kå rumana å renda kå rumana rä atä korwo nä må hikunga kirarä tarakania njigaca kiurete niä nde må ndå må ge kuici kwingä kuona mengi niä nde må ndå må ge niä reke njigaca kiurete å hiki å rä ke wega å hiki warä ka wega rä njokerie Ngai ngatho naina atendaga kå rä o nä nyamå cia gä thaka etereire mwandu we å kenda kå rä o nä hiti wetereire majangwa tirä må ndå å ngä rä o nä hiti etereire majangwa gotire må ndå å ngä rä o nä hiti gä kä nä gä tore ona rwagä ona rwagä wetereire majangwa kana python ndirakorwo na kå hika kwa majangwa reke ngå yo horo kengwire kå hika kwa majangwa we ndå ngä rä o weterire u koguo we wä må ndå wakorora waigua gä korora å gathama bedroom ahenerio nä må raike ika må nathi kå rä a arathi å ramwä quarantine tiaciarä two hamwe må ndå rä gå tiarä hä ndä ya thä na na hä ndä imå tihikanagia må kauga gwä thä na na gå tarä nä kå ragwo gwä thä na na gå tarä no matiagwetire korona gwä thä na na gå tarä gwä thä na na gå tarä no korona hatiandä kä two kamå kau gatirä ho gatirä ga korona korona ndä anda itherå kwa njano ya thaici the new normal araugire å horo wa gwä quarantine we wä ika waigua tarahaya å guo wona må ndå arahaya ndarakweherera rä we ra we uma koguo ingä igua nä ahaya chua ethece gwake koguo mä hä two ĩyo nä kwenda kä andä kwo rä ngä rä rwo quarantine kwanja reke ngwire no mehĩtĩra ngwendaga gũkũria hĩndĩ ĩyo tuma na ũhiki waku wa igũrũ nĩ kwĩrĩrwo we igũrũ we ndiũĩ kana nĩ ũgacemania narĩo no reke ngwĩre mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ũhoro no ona igua ũgĩ ũngĩ to nginya gũkorwo ũgĩ ndwanjagia kũu ha ũgĩ wokĩra rĩ taikia ritho ũikarĩte ũguo ũguo manjagwaga mba he ũguo rĩngĩ hehe mbũ karĩ ũtarĩ na hakiri njega kana wĩ na thuraku mũtwe ũthiĩte kũmwĩra hai mwa hĩndĩ wera manjagwa akĩrĩ hĩndĩ ya thĩna na gũtarĩ matiandĩkire korona